John Matthew akiuga T-Bad uturage gukuite eni haya hothe urathi exactly na ndwenda gakurutirwo uira asa thina utidoke urutira uira asa tiga utidoke ukiugoca ukiwari uhoro waguo yes wenda kuigwa at the back of your mind yes maundu maku makorwo mechonjo kabisa no nigetha ukiume thina iniri ni hendaga mutaratara muri magoro uguo utiate nigethi mati asa ni hendaga riri ni eka program kendekanaga nigetha utuike ati ndi kuma ki thina ini tondu riu ri ona ndui thina ri ucio ndo John arari uhoro waguo ri ni ucio wakwaga nginya gia kuria ukaga handu hega ha toro yes nditiguo ugakorwo ati nduri na kihuri thiini wa muhuko katigwa arari uhoro waguo niguo riu ucio wendaga strategy ucio wendaga strategy muthuri ucio ni wendaga strategy kindu kia mbere ugakiro kaboke uria tiriri nima tondu ni ndiraga gia kuria niki kiu ni kiuria kia mbere ndiraga gia kuria niki yes ugagicokia maitho na thutha ukona ni tondu ringi ndiraruta wira ithitiguo iko kiratuma njage gia kuria kana either ndiraruta wira no itiraigana yes iria ndireka atia ndirathukuma iria ndiragithukuma ukambiriria kindu gitagwo mpango kuringana guikara kuringana na kiria kiraingira kironeka exactly na andu mangeragia muno tondu andu ingi kiria gitugiite muno no kigwe turathinikana ri yes ni guikara kuringana na uria andu marenda guikare exactly tondu riu ri tondu andu ni meciragia ubataire gukorwo giikara mutaa muna kana nyumba ya 3 bedroom atiriri no hoti waku no 2 bedroom tareke gwire no ni decisions matua mario tuaga ungitua matua ma guikara uria gutagiriire ri matua macio watua ri no marikoragwo na kindu twitaga repercussions meaning taru ungikorwo mushara waku ni ciringi 150 150,000 icio nicio cingiraga account ini yaku kambiriria ru kweveregenya nacio kaingĩ ni ukoraga ati mundu ni athie kuria kwa mundu gwitwo Mwangi yes amukora amuria Mwangi uragia tiriri musaro wa gwari no igane ngari ra itagwo extrero gakwira eno ni umondero yes riri agambesa ciga no muco wa mweri o mweri ni uririhaga 75,000 go 75 75 per month igatigara nuthu yes igatigara nuthu ndira ukondira thino ria gandu haya na ithe ndwangigura extrero yes extrero agura extrero ri na ni amukopo ri kundu ndungimingiria kuria kamae asa ni ukorega kumingiria kamae kuria wikite thia ukomborete kuria ukomborete ugathamira sindegua yes ndigua sindegua nyumba ira ithiri ruka ya kindu 25 ya 2 bedroom yo ni 2 bedroom 25 yes ndukira 25 no aikaraga 15 saika shoka rushika na muthuri chatikara shikana zale naite zale ngiri naite ale 150 ni igana urathukuma igana ni akiri igana riu haya yale ni igana yes tondu ni 25 na 75 ni igana akiriria njomo ciatigara ngiri 50 eu ngiri 50 ri ni ire kugiaga muno na ni uri tugiaga muno ukigeria gwikira ngari ino maguta na kunyua nawe tondu riu ndukethia ukinywa chumu na ngari njeru extrero njeru KDJ njeru yes wina DJ njeru ucoka wingire kachumu ukarugamie handu gachumu-ini acha yes nuri nyuaga kundu kwega kuria Joyce ma ciringi 300 kuni kwari nyuaga na nikio gikara thi ndigua ri na ciringi 50 ugicigaya ri wina family uko wina family ri ona utari ti nyingi by the way acha ona utari tondu riu ugitari maguta ma mweri ma ngari iyo ri ndumehe ngiri ciguka hakuhi 30 ni ngiri 30 tondu to ukiuga ati uliumaga thi ndiguo ugathii tauni ukauma tauni ukainuka we ni ugutugia muno tondu nona ni kibao giatigara kiu nikio bataire kibao weka shopping nakio gwaku exactly kunyua one gwaku kuria ona ciana ithome uri tutithagia thimu-ini we manje mugwana atia tina uru uyoho ndio
mani ndukenio kwa na mite tano ya narua hoine gucokerie ngwisia thimu-ini yakwa ngwisia ndina ireke guikiria iri ndina haha thimu-ini ndina thina tanjikiria nukuniokorea handu my brother uramenya ndagacoka urakimenya ndagacokia aithirudisha ukamunegera ukauga angigacokia ndi sawa aika gucokia ni wamuhe no sawa yes uthikagiriria andu makiario kaigua mundu akwira atiri oigua ng'ania kariki tondu thiku ici by the way tau ndamunengeria ngiri ciakwa 5 o mweri wena imanyire ndari anjokeria kaigua mundu akwira we wamunegerete mweri wena ni ndamunegerete mweri wena na rastia ndari agucokerio nawe ndari acokia ni guikara maica maria matarimo riu ni gukorwo wi thina-ini na thina ni ugukua ta mbathi no nginya wikare iwe thiini wa your means maundu maku moke wega mucara wa 150 ri iwe na mucara wa 150 ni kwambiria gwiciria horo kwambia kabiacara niguo ti gwiciria horo kugura ngari ya roni kana ukagure kia roni ni ukwihingisa ku gatagati-ini kana no gituika ni ukuona gakari ri ni ugwetha mundu ta stano umwire agwethere gakari ka matatu atiriri ciringi 150 bukatora gura ngari ya 300 ya gwika atia andu riu 150 ukirone atiriri ta 150 ri nui ni mai urari horo wa misara iri utekuhutia kahutitie na ngari wakigura ndugukigura utware bara itari na icwereri ona to uguo ningi ndu ndire kinyuaga kiria mutire thia metha iguru nayo mukaria ati ukera nyina ciana kira ngari ino cai irathie beturu-ini ikanyua riu ri 150 ciagirwo gukurio niko nduga ndakurahendaga strategy ukakuria ukamba ugetha kundu kuona tu source of income tungi uibaibiriria igana ria ki ria 50 hari ukona ndi cia kinya mana ri cia kinya mana hindi ona ndi uthia ona no ugure mbathi uthia uthindo ukagura ngiria ngari ya gukua ugure mbathi uthiage nayo cia kinya mana athi magoro ihinda iraya muno igana ria 50 ngibanga wega ri ucivite wega ri wathia kuhenia andu akwanyu mere uma ino ni Nairobi no ndirenda ithako yothie wethaga plants ogore plants KA something KAY ndirarega kana KAZ na tuo tukari to uri ugutura na namba ya Mwangi na wajama ndu wa waya andu are ndena kezere aya musaro wa 150 ri arathie kuria akwa plus kana gathi kwa Mwangi aca 150 muthuri ri ni akurie mbeca iriku icio ni ecirio horo wa biacara eka biacara kari kege kuibaibiriria igituika ati biacara yake ni rahota riu kumgwira maundu mothe ri mucara wake utuike ati riu ona ndarahuti ona kiri mundu ucio ngiri sawa sawa no 150 tia kurora uguo kaiga ati Kenya no igure ngari riu atiriri riu nawe hari ori hariri uria kubataire guikara no ria rite ground riu ndi hao nake mundu agutura kuitwo ni thina tari bari ground ukona mundu arathia kerwa atiriri mundu ona ni subaru ni 280 ona he mundu rori atiriri agikorwo 150 ndukigura ngari na ni thukumaga thate ri sai mogota ri na mutwe mwega kaka kuraka Kodai mutwe mwega we kaka gwa kagura ngari ri atiriri ni ukugiika ukona mbeca icio tari nyingi kana gathukumagira maguta peke yake ni ugutugia ni ugututanga by the way ni harenda ndikuigwa ndangwira atiri ni harenda uikare thi uke na kindu gitagwo mathabu ukire wambe wiurie ati he ngiri cigana ria 50 ri nyumba ndihaga mbeca cigana kugu itigaraga ki haya maica haria tukinyanitie namo ri ina manthi gwakwa ri kurari yoki ni maundu ma guikara thi ugacoka ukona na nikirona by the way taru ni ndina andu mena mutugo mwega muno mwena muri oku ona ni murocemania na ona kuri andu macemanagia nginya irabu-ini no ukona mundu ucio ri ti ati ndaranyua ni aranyua no kunyua mai maingi gukira njohi agitukania njohi na mai
Arenda kwenye musibo magacoka kanyua mai mibuyu iri. Akiuma hau. Agagikorwo nyuite mai rita ithatu. Cuba ithatu cia mai. Agacoka akanyua cuba igiri cia njohi. Akauga kamwe athurire ngio. Ciakura itikaga atia. Itinyagia mahindi. Ageka atia. Agakura. Mundu ucio ahuthira ki? Ege ona ngirite tinginyu. Ni mundu ikarite thi. Ageka mathabu akona atiriri. No turicemanagia na Saimo. No riu ri. Nie ndik uguo munyure wao ndihota. Nie tondu ndihota ri. Reke nie ndibange. Nie reke kanyuaga mai. No menye atiriri mai magaciringi igana. Thiguo. Mai matatu ni ciringi 300. Ciringi 300. Na cuba igiri ciringi 400. Ciringi 400. Koguo macio 600. Ukona 700. Ukona mundu ucio ekira tiro-ini 700. Ongera kumweteria muciwa ukumweteria nawe anyuaga akenete akanyua akenete no ndangigwitiria riu nikaigua ndangura ni harenda mubango gaikara thi kuringana haria maica makinyite ri exactly etiete ni njitiria ngwitirie ndigirireire guoko maundu marenda riri uikare thi riu by the way wandike you write down ukorwo wina mutumia ukera nyina wa ciana reke nguteithie ngwire mucara wakwa niguo uyu ciringi 150 nyumba turariha mbeca cigana 15,000 eheria mweri mugima guko turiaga mbeca cigana ugekera 23 kana 25 eheria wajita yo ni shopping wabe menya ni hari utiganu yo ni shopping ya duka-ini umenye he ka shopping kangi koru muno ka daily uigua gati tutunguru agatutu tunyanya karia akamwari mutumia agerire okana irigo ria mwana tundu twa muthemba ucio karia na ndui tuna tukoraga atiri hagatagathi-ini ri ni twari aingi 15 ko gakoraga ati nyumba yaku mwari 40 ndugituranire nyumba no turanire na kiria nduturanire nyumba nacio na gwaku ngiri 40 iria murahuthira ina month okuona wega kamucara ucio wanguriga ati no 150 ri ona ungigetha mbeca cia gutumira mamu anyu age hari 150 eni na hindi wikite maundu mothe iyo matarite hau mothe na hindi we ndwitarite kindu hau ucoka unjire tiriri riu tucoka tukaturania tiri andu igana maraheo mucara ucio toguo riu warikia gwika mathabu ucoka riu utwire ngari uragura ni iriku na maguta no 159 maguta me 159 uture ngari uragura ni iriku no nginya wambe uikare thi riu tikwa rita mwe ya maguta ndeke kuruta thika rodi ne gucokia rita mwe ya maguta tangi kuruta thika rodi na wigira matatu ni ciringi 150 ni kuruta mucii na igucokia exactly no nginya uikare thi riu thiko ici ni mathabu by the way maraikara thi ti moyonanio okorwo ti uguo we rwimbo ruru rutire rutaga kuma mutwe thina ti bathi ugutura na ruo mutwe thina ugutura wikite atia ukuwite no nginya riu uikare thi thiko ici by the way ni mathabu na nikio rakiroko na andu amwe nduramona ukaigua mundu akwira riu nie njomokaga weekend na weekend ti yothe aca njomokaga Saturday peke yake ngaumira nie ngathi ngaikara na thuri ndagika 2-3 peke yake Saturday ngeinukira mundu ucio mundu araspendaga ringi tuge in a week ni araspendaga ringi tuge 5,000 in a week ugakora giki gitirathira riu ni mathabu maria mekuo arainuka wiraganirira mutumia akaba na wirute nyimbo kwanja we na mbere ya wakwini jeni wirute nyimbo nera ainukaga kuinagira akathi akagora gakuota na hau mutumia agakuinagira hau ukaigua wega mugatinda nake hau tondu riu ni mathabu okorwo ti uguo ri ti kwega we tareke tuheane mbeca nikinyite 4,000 umuthi